Uthio wao gitocorera mbica ya andu maihuritwo ni kieha na ciuria nyingi cia hihi aria manyitire mwana wao nia na kuria mamutwarire niku kuona ndari acoka mucii. Kuringana na family no tariki 20 mweri wa 2 mwaka uyu mwanake uyu ni agirirwo kwa mucii mathaini ma rucine na agikio ngono ni nyanake iria cietwite maabitha borithi kuma Ruiru, undu uria magiire na nganja naguo ta uria Susan Njoki nyina wa mwanake uyu aratariria. Kwi mweri 27 mweri wa 2 kindo kuma thaa 1:30 na nuthu cia rucine kuri andu mokire guku meitaga borithi na magioka makiuria mwanake wakwa witagwo David Muriu na hindeo ari toro kimera etoro magikimwita akiuma makimwira ati magikimunyita mamunyita ndamoririe kiria kiatuma mamunyite makinjira matikwenda maundu maingi ngimera mahe namba ciao makinjira ndige maundu maingi o ni borithi. Oho ni ugiti ati ono thutha wa mwari wa nyina kumurumirira niguo kumenya kuria maramutwara niho mamurutiire mukana na kumwonereria mushinga agitariria ati igeria ria kumuceria ni riringite ihiga. Mwanake wakwa twari nake guku ngimwira amarumirire na riria amarumirire ni mathire magiko mushinga agicoka na thutha akigua guoya aigua guoya na ria acokire ikibafuata ari o haraihu na ikiona ni ekirwo ngari ni andu acio na ni mathie nao na ciathiaga ihenya inene muno. Ndio mwana wakwa anyitirwo ngoretwo ndina wasiwasi muingi muno ni tondu ndihotaga kuruta wira ona ndihotaga gukoma ndikomaga toro muiganu ni kugurumuka ni gwiciria kuria mwana wakwa atwarirwo tondu ria ninite mweri mugima na tukoretwo tugithie hindio twathirwo Ruiru tugacoka kwa DCI tukaria nake agatwira ati no areka upelelezi. Andu a family yake maugite ati borithi a Karuri aria makuhiririe mucii kwao maturite mamathiururuketio na thengia wa uira wa mbica cia CCTV iria cionanitie David ageikio ngono. Akinjira gutire mundu tocio manyitite akinjira njoke kwa DCI wa Karuri na ria ndacokire kwa DCI wa Karuri anjuria kana ni nyandikithitie OB number tondu ona muthenya wa mweri 27 ni ndathi ndenderu ni gutuigata matuigatire magitura gutire OB megutuhe magitura twambe tuthie Ruiru koguo hakitu wa mbere ndenderu twambire tukiigatwo muthenya ucio anyitirwo mweri 27 ni gutuigata matuigatire ni mweri mugima na mweri mugima gutire thigari cikikoci kuhithireire kuria mundu wanyuari ko ni turahoera thirikari hote gututeithia iture kuria mwana gitu makimutwarite. Brother akona mundu muhoreri ona ndarathia muno aratura eyo guku ahoreire tondu arathia wira rimwe na rimwe uguo rio na wira agagithie riria tari wira agagiteithia mukuru guku mawira ma mucii. Ni moritie ruhonge rwa ugitiri undu umwe na ruhonge rwa uthuthuria kumateithiriria niguo David acokererie mucii. Kameme TV njitagwo Wangari wa Kibaki. No after 2 days mwana kesho akoma